Rĩ, tũkorwo na andũ aingĩ mũno a gũthondekerwo thimũ, tondũ nĩ hinya ũkore mũndũ arauma ona kũu, athiaga paki ngari taũni athondekerwo thimũ. So apakagia handũ hau, agathondekerwo thimũ, Na akanengerwo. Akarĩkirio. So ũgakora wĩra wa gũthondeka thimũ rĩ, thaa ici mũndũ wothe ena thimũ. So mũndũ wothe ũhingũrĩte, even to our Digital. youths, mũndũ wothe wĩna thimũ yake, mũndũ wothe ahingũraga workshop ya thimũ na mabundi a thimũ nĩ aira ũguo, no nginya arĩthondeka thimũ. At the end of the day, nĩ hinya ũkore mũndũ nĩ ahingũrĩte workshop atĩ tũripeaga thimũ atĩ Na age na gwatuka- gũthondeka No, thimũ no, no, no. gũgatuka. Ũgĩkora raini ĩrĩa ĩkoragwo nduka-inĩ citũ rĩ, no ũmenye andũ nĩ mathũkagia thimũ. Tũtindaga na raini kuma rũcinĩ nginya hwainĩ, kũmanisha mũndũ wothe wĩna thimũ nĩ ĩrathũka na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ ĩrathondekithia. So tũkorwo tũkĩhingũra rũhonge rũu rwa gũtrain andũ gũthondeka thimũ. Na still tarĩu workshop iria twĩnayo gũkũ taũni rĩ, ĩthondekaga thimũ rĩ, nĩ tũratrain andũ kidogo kidogo, no tũtianĩrĩire juu watu ni wengi sana. Twatũraini mũndũ, twakorwo na position, no tũkũmũhe mabundi. Tarĩu warũirwo nĩ njĩra kuoya mabundi 5, Naikuru nĩ ndoire mabundi 5. So ũkora nĩ tũramabatara, ona nĩ space tũtarĩ nayo, tondũ thimũ iraingĩha gũkĩra nginya technicians. Koguo rĩu no nĩ ũrenda gũ train technicians? Exactly. Okay, reke nyite. Thimũ irathũka gũkĩra technicians, tũhũtire gũkĩra arugi. Koguo rĩu nĩ tũranjia kugĩrĩria gũtirĩ na arugi. So you want to open that institution? Exactly. Very good. Andũ magakorwo magĩtrain. Na njuge wĩra wa gũthondeka thimũ rĩ, nĩ wĩra wendaga indo nini mũno. So ũngĩremwo kũhingũra wĩra wa spare, no ũhingũre station ya gũthondeka thimũ, tondũ tũhũthagĩra macini ĩtagwo Godak, twendagia 6000. Ũkũhũthĩra kĩndũ twĩtaga star, nĩ ciringi 50. Tweezer nĩ ciringi 50. Tũindo tũtũ tũnini tũnini Na ũguo. ndũĩkũrara ũtathondekete thimũ. Lazima utatengeneza simu no matter what. Thimũ no nginya ũrĩthondeka. Mũngĩona raini iria cikoragwo kũrĩa gwitũ rĩ, nĩ kũmaanisha thimũ no nginya ũrĩthondeka. Nĩkĩo njugire the demand of kĩrĩa ũradeal nakĩo rĩ, it matters a lot. Thimũ either kũhana atĩa kana gũtahana No atĩa, ũrĩthondeka. no nginya ũrĩthondeka. So mwaka ũyũ nĩ ũkuongerera branches. Twanjĩrĩirie na ya Naikuru, na nĩ ũkũhingũra institute ya gũtrain andũ andũ ũhoro wa phone repairs. Na twamatraini ũhoro wa phone repair, o ithuĩ tũkamateithĩrĩria. Okorwo twĩna branches tũrabatara technicians, tũkamoya. Mũkama Angĩkorwo absorb. tũtirĩ, tũkamonia ũrĩa megwĩka. Okorwo nĩ mũndũ technician, mobile technician, erũirũ, akahingũra workshop yake, macini no akĩgũra, tũrakĩendia very cheap. Tũrendia very cheap. Kumania na hau, nduka citũ tondũ cikoragwo na andũ aingĩ marathondekerwo thimũ, we rĩu wa trainer gwitũ, nĩ ithuĩ tũrĩ kũgayagĩra clients. Tũgakwĩra rĩu haha rĩ, twĩna thimũ ta Ndũkona 100. ũbundi na amini. Twĩna thimũ 100, na rĩu rĩ, andũ a mabundi me haha rĩ, matingĩrĩkia thimũ ici. Ũkongerera thimũ 10. Ũngĩgĩra thimũ 10 rĩ, na thimũ ĩrĩa ũkũrĩa mbeca nini mũno nĩ 1000 rĩ, ndũkĩrĩ na 10,000 ũtena struggle mũno. Yeah, so I think that will help you a lot. We are ready. Tũkũmĩta atĩa kama tweterere Dama Institute of Technology? Of Rĩtwa rĩ Electronics. Dama, tũtingĩthĩa rĩtwa rĩngĩ. Dama Institute of Nĩ Mobiles. ũbangaga kũrũgama? Aca. Ndũrenda politics? Ndirĩ ndeciria ũhoro wa politics. Na no clarify hau wega, tondũ andũ aingĩ no mareciria arenda kũrũgama Naikuru, anga Thubukia, anga CBD, anga Ruiru. Twambe tũhingũre cukuru. No, I am not interested in a political leadership. Na aca, na ndirenda ona ndingĩenda. Twambe tũhingũre institute. Twambe tũhingũre institute. Tũnore mabundi. Very true. Ndama, twĩna ndagĩka 2, na no ngugaga atĩrĩrĩ, tondũ no ũgĩũkire na nĩ ũkĩrehire, nĩ tũretio branch Kayore, nĩ tũretio kũ, nĩ ũraugĩte rũciũ mũndũ agũre screen kana spare athondeketwo, athondekerwo free. No nĩgetha rĩu gũtikanambe kwembembana, rũciũ nĩ ũni promise ndakũhoya wĩra, ndikakũhoya ingĩ. Ũkanyandĩ o kũu Naikuru. Andũ areke tũkamateithĩrie, ũnjĩtĩkĩrie ngakĩmahe kamũtu ga Spencer. Ũnjĩtĩkĩrie ngakũhoya andũ o maigana ũna magĩthondekerwo thimũ mongerereke. We ũraheanĩte 100, niĩ ona ndingĩgĩ compete. Don't overrule your boss. Yes. Rũciũ wĩ boss itũ, nĩwe ũtũhete wĩra Kameme gũcanjamũka na kwĩgangara. Nĩ tũgakorwo twĩ kũu. Mũthikabu nĩ agatũhingũrĩra iruga, nĩ njũĩ nĩ ũgũtwĩtĩra nĩra iruga. In one minute, ndamona tondũ watũthomithia ũguo rĩ, ona tondũ wĩ ho rĩ, ona tondũ ũgĩũkire. Swali tata sasa. Swali tata. Sasa ni swali tata. Nĩ watũtwara wega na niĩ ndanyita. In fact, harĩa tũrĩ ndĩrĩ postera ndĩriuga Godspeed. Gũtirĩ mũndũ ũngĩtharũria. Godspeed. Godspeed, yes. Na mabundi nĩ tũgũka tũmahe wĩra, thimũ 3 nawe ũgatura 5, tondũ itininanagĩra nyeki. Na twathi wega mũno, nĩ ta gũcoka, nĩ ta tũcokete kũu, nĩ kwega. Nĩ ũkoretwo niĩ ngĩrora, tondũ ndĩkĩrĩ o mũndũ wa mĩtambo rĩ, na no wakĩigua nawe wakĩngora Nairobi, nĩwe wakĩigua ũkĩnjĩra ũhoro wa 2014, ndĩ nĩ gũciara ndĩraciara Adrian rĩ, nĩ ngoretwo ngĩikia ritho ngona ũhoro wa Ndikuga just a little controversy tondũ nĩ ndagĩka ĩmwe we quite controversy na biacara na maũndũ marĩa rĩu ũratũtwara nginya cukuru. Controversial nĩ gũkorwo gũkũ ũguo maũndũ maroka ũguo mahana ũrĩa mekwenda. Nĩ ũtuĩkĩte tea master ũgatũhe cai mũingĩ na biacara nĩ affectaga biacara yaku. Be honest. To be honest, controversy icio rĩ itikoragwo ciĩ njega. I love that. Itikoragwo ciĩ njega na ndingĩ encourage mũndũ. No nĩ ũkwendaga kũrakara ndigakũria. No nginya ingĩkũria rũciũ nĩguo itangĩkũria. Controversy icio rĩ itikoragwo ciĩ njega. I love that. Na no encourage ndingĩenda kũ encourage mũndũ ona ũmwe akorwo nacio na ndingĩenda kũ encourage mũndũ ona ũmwe araise brand yake nĩ ũndũ wacio. Ti andũ othe maraisaga na controversies. Kwĩna andũ aingĩ mena brand nene mũno na itiambararĩte nĩ ũndũ wa maũndũ mau. Na itiambararĩte na maũndũ ma controversies. But sometimes ũkoraga nĩ gũkorire. Nĩ gũkorire na we ũrĩ o mũndũ. Na we ũrĩ o mũndũ. Ta rĩu niĩ gwakwa rĩ niĩ ndũngĩkora ngĩkĩra kĩndũ o ũguo. Ndũngĩkora ngĩkĩra kĩndũ o ũguo na kana ngĩcokeria mũndũ o ũguo. Tũtirĩ harĩa ho gũcokia. Twĩrĩrĩ tiga kũũrĩra kĩũria gĩakwa. Ndĩroria atĩrĩrĩ Dama Mobile, Dama Institute hĩndĩ ĩyo gĩgoka wĩ CEO Dama Institute. It does it help? Does not help. It does not help even. Koguo nĩ affectete branding yaku. No affect brand na njĩra nene mũno na ititeithagia ona hanini. Ititeithagia ona hanini. Ona kĩrĩa kĩndeithĩrĩirie mũno nĩ rĩrĩ nĩ ũndũ ndiraga na products ina demand ya igũrũ mũno. Otherwise tiga nĩ product yakwa ĩkorwo na demand ya igũrũ mũno rĩ nĩ ingĩ affectete na njĩra nene mũno. Na no ĩkĩ affectete koguo igana kwa igana controversy ĩyo ndĩgũteithĩtie. Aca. Wow. Ndeithĩtie ona hanini na ona ndingĩmĩenda ona hanini. Ndauga nĩ mũndũ gwĩkora korae na controversy icio but itikoragwo ciĩ njega. Personally ndingĩ advise mũndũ akorwo na controversies ta icio tondũ na ti andũ othe mangĩgĩtobora gũkorwo nacio makorwo me muoyo. Nĩ gũtindĩkĩte onawe. Ĩĩ itikoragwo ciĩ njega ona hanini. It is not worth it. It's not worth it. No brand yakwa rĩ gũteithĩka gũkorwo ĩta affectĩtwo mũno rĩ nĩ gũkorwo ĩrathiĩ na product ĩrĩ igũrũ mũno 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 mũno. Tondũ nĩwakĩona rĩu ũngĩkĩgũithia thimũ yatũke gĩcicio rĩ either nĩ ndĩratrend kana ndĩratrend rĩ nĩ no gũkĩgũra tondũ nĩ agĩbatara the product but naturally ti njega ona hanini. Nĩ ĩra affect. Yes. Wow. Akĩigua tea master. Chai ina affect biashara. Koguo ndũngĩenda nĩ ũrethema moving forward. Moving forward ndingĩcienda. Nĩ ũhonokete. Ũkarĩa mũgate ũkahingũka maitho. Ndũngĩcienda. Ndingĩcienda no ndũngĩtũrĩte ndĩ mũhonoku. O nĩ kũgwa rĩmwe na o ta mũndũ. Mũndũ wothe atũraga na kwĩrira nĩ tũkĩra tũkerira kana twĩriraga nĩ mehia tondũ mũndũ wothe nĩ akĩhĩtagia. So mũndũ harĩa ahonokera rĩ waihi ũkerira. Yes. No ndũngĩcienda. Aca ndingĩcienda controversy icio na hanini. I love that. That's so broad. Ona ithuĩ tũnyuaga cai twakorwo wĩ mũhagĩre. I love that. I actually love that. Rũciũ twĩte thigũkũ ya Naikuru. Ũtũbangĩire atĩa Naikuru? 1 minute tũrũgie ithaa. Naikuru nĩ I love that. Naikuru nĩ tũbangĩte maũndũ manene mũno tondũ nĩguo tũrarugũria rũhonge rwitũ. Rũhonge rwitũ rwĩ harĩa handũ hegwĩtwo Kenyatta Avenue, opposite Biashara Center, Kanu House. Nduka ĩ hau mbere, nduka nene mũno. No tũgakorwo hau Railway Grounds ĩ hakuhĩ na hau na mũgithi ũkĩanjia ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ nĩ tũkorwo na road show na merchandise citũ iria nyingĩ ciakinya thaa ici rũcinĩ kuma kũrĩa twĩtagia na nĩ nyingĩ biũ. Twĩna ma t-shirts, twĩna ngobia, twĩna indo nyingĩ mũno, gift hampers na rũciũ nĩguo rĩu official tũkahingũra. Nĩ muonete tũrahingũra na His Grace Archbishop na akahingũra rũhonge kũrĩa Naikuru. Nĩ ngwenda gwĩta mũndũ wothe angĩenda gũka gũkenera kĩrathimo kĩu tondũ the moment wakenera kĩrathimo kĩa ũcio wĩ mbere yaku nake Ngai nĩ akũrathimaga. So mũndũ wothe wĩ hau akenerere ona ũcio ataraigua ta ategũkena mũno akenerere getha nake ndakahingĩrĩrie kĩrathimo gĩake na mũke rũciũ tũgĩke tũkĩona ũrĩa Ngai ekĩte magegania make. Na nĩ ngũ appreciate mũno kambuni nĩ cinyumagarĩtie nĩ nyingĩ biũ ndongoretio nĩ ahũri a biacara me kũrĩa mwena wa Naikuru megwĩtwo wa CJ megwĩtwo a Madini Waters, Resmo Motors, Mũrage wa Modern Furniture ona arĩa me gũkũ othe kambuni ciothe cinyumagarĩtie nĩ nyingĩ mũno. Ava Cancer Apartments hena Jackie na othe nĩ matumagarĩtie Wini wa Jose Fashions othe nĩ macokerie ngatho nĩ manyitĩire na njĩra nene mũno mũno mũno. mũno mũno. Wako karibu sana Nakuru Railway Grounds, tukihingũra rũhonge rwerũ rwa Dama Mobile Spares Nakuru branch. Very good. Yeah. Wĩna namba cia thimũ? Tũhe namba cia thimũ. Namba cia thimũ cia Nakuru rĩ, Heana namba ĩyo na ihenya. Ĩyo na nĩ Bruce, reke heane namba. 007. Namba ya thimũ nĩ 0116 0116 03 03 03 03 03. 03. Na hena ĩngĩ, Aha. 0116 Very good. 04 04 04 04 04. Very good. Namba very simple kũnyita. Well done. Yes. God bless you, Dama Spares. Amen. Congratulations. Thank you. See you tomorrow, inshallah. Okay, see you Ngai tomorrow. akũrathime. See you Thank you. tomorrow. Tũrakuma thutha. Okay. Angĩkorwo ũrakũra thaa ici, ona ithuĩ tũrakũra thaa ici. Sawa. Koguo nĩ tume. Ta Naomi tũkuga harĩa ũkwĩigĩrĩra noho tũkwĩigĩrĩra, andũ aku nĩ andũ aitũ. Tumire munene. Thank you so much. See you Nakuru. We love you. We appreciate you. Bye bye bye. Bye.